Ciongo cia mwanya muno makire tugithiite na mbere thiini wa tabarira rikiumango-ini twacokereria o ringi riu twingira ikereka-ini ringi ikereka riria twiko tukiarania na atongoria ithaini ritu ria keri umuthi twina mutongoria wa mbeu njithi mutongoria wa uhoro wigamaine na githomo muno makiria njamba gwitwo Kimani wa Wachira na agikorwo akiri mutongoria wa ayuthi na muno makiria arutwo aria makoragwo me thiini wa iria twitagwo TVET institution ciothe thiini wa bũrũri witu wa Kenya tuko tukiarania nake ni undu wa maundu maria tuonete kuria githomo-ini turigite kuona uhoro wigamaine na reform iria ciakorirwo cikiendekithio ni kanjo iria yakorirwo ikiombwo ni president mwaka muthiru na riu nimarakorirwo magicokia maendekithia maya mothe matongoretio ni mundu gwitwo Professor Munavu na riu nituko tukimenya hihi ni maguteithia mu Kenya Kenya makoretwo makigayanio less needy again needy extremely needy maundu macio mothe ni guteithia uko tukimenya turigite uko tukimurika thiini wa gatheti citu tukiuga muthenya wa muthi niguo tukana koreria arukura twika kuri na amwe makarikia na mathire manene muno makirithio twi thukuru twarikagia hi na mundu ni kindu 140 cia help tumenye ni kunyiha iranyiha kana ni kuongereka irongereka haturo amwe matikuheo grant andu amwe marakorwo makigwo nja ni undu wa gitumi kireko mane macio ni tugukorwo tukinokoria no na kuri uguo no turihutie cio tongoria tumenye icera ria president teithitie Wanjiku na njire hana ate gunyite ugeni na ngure ko ina kiurio gethe no tumire kugerera namba itu ya gifungu mugonje makenda mugonje ithatu mugonja ithathatu mugonja kuri Facebook wega TVKE mutambo itu wa Twitter wega TV na ugithie na mbere uko kiaranira ithue na ciuri ciothe o ndu mwana ndomeri cianyu tuguthie na mbere ukorwo tugicimurika o ria cirathie na mbere ukorwo cigikingira. Good morning sir. Good morning. Ohoro waku? Ndi mwega muno. Itu kwagirite muno thigari cikaga wira. Nagua. Kwina magetha mboco ni turagethire na mbembe turorete kugetha nagua twaroka tutere tange asante na tutucire cia ruriri nagua riu ugeithie mwirori wa wega TV acoke witamburukia na andu ni mwaria mucere muno muthenya wa ira utwire kawe ni ukinyite kuo kana ni uguthie kuo na hihi icera riria president one jo ni ukirire onete urona ni hana atia kwina andu marauga ni wega ni marakenera ni kuheo kanya thiini wa kindu gitagwo state launch no kuri na angi maramita politics of the stomach dikiwe we rugamire mwana uriku no tutaririo kigeithagia mwiroreri ni ngatho muno titagwo Kimani wa Wachira ni tuka guku tucire na tuteretange kuma kuria Kiambu constituency itura inini muno ritagwo Kwarigi ngoretwo ndi mutongoria wa arutwo thukuru cia TVET kana cia kothi cia moko Kenya handu hothe itoka cia Kenya cia ruma gacoka ngakorwo ndi mutongoria wa mbeu njithi o guku Kiambu tuworia uhoro wa icera ria president of the Republic of Kenya Dagitari muthuri twendete witagwo Ruto ni turonire ena icera ria thiku ithano kuria ambiririe na kurauncha tabarira ya mai kwa mwena wa Githurai agicoka agithie uguo Kirinyaga akigira Murang'a Nyeri na bado ni meet the people tour na ira ni turonire ena igongona inene muno interdenominational prayers na afternoon arasamania na MP ona hwaini arariria njamba citu cia ruriri ona bururi mugima na ruga ya Githweri session imwe ya Gikuyu na ingirora icera riu ni tukoretwo twina mwihoko nya guka atwire projects iria arenda gutwikira ta kirima tandu tutigakorwo ithui no kwihuria twihuragiria gikabu kana ithu no gwaka twakaga nyumba andu magoka magaikara no ifundi aka nyumba baikaraga nyumba iyo niguo maumaga niguo turetereire riu oke atwire tandu ithu andu kirima ni mamuteithirie gwaka nyumba yake ni marehire bao magituika mafundi ni kiao ni rumu iriku yao kuria nyumba na atana kinya hau ni arambire gutwira ona tutamu atatureheire indo ingi ni akwamba arikie projects iria ciambiriirio ni thirikari iria irari ho gapere iria ya Uhuru Muigai wa Kenyatta muthuri twendete muno muthuri tutongoretie miaka 10 na ni ungirora that statement itself ni statement adwa opposition taithwi na adwa thirikari twagirwo ko tugi-support na tukiuga atiriri governors aitu MPs aitu on a president itwike a national declaration that any project yambiriirio ni thirikari iria cikoretwo ci hau gapere no nginya irikio kamwira twambiririe projects ingi ni tuonete witangiki wa igoti ria muingi hindi iria MP ambiriria gwaka project alafu tando either time ni arugama giti gia senator kana tenya yake ni yathira
ucio ungi ukuingira akaga kuthi na mbere na project iyo mbeca iria ciakite citiari cia MP ucio no kone cia CDF cikoragwo cia muingi cikoragwo cia Wanjiku kana uria tureta thiku ici wagio ni magoti koguo president akiuga ati projects iria ciambiriirio ciambe cirikio ndiramunyita mbaru no ngauga tutikamuthima na projects iria cikitwo ni thirikari cingi ciothe tukamuthima na projects iria we aguturehera kuringana na manifesto yake tondu ni okire agithiruka guko kirima agithiruka bururi mugima agitura nitugeka no iria ciambiriirio ona MP tutigamuthima na projects iria rathi na mbere no nginya arehe iria atwerethe no kwaga kurikia iria ciho ni automatic failure in itself. Nega muno makiria wagweta kaundu nyonete kuria thiini wa mitandao na njira nene muno makiria na andu amwe ngethaniro makoretwo magitambia bica niguo ndaguririkana nginya waririka utogu wako ukigweta haria mberiirie gwiciria mberiirie kurumirio hau ohoro igamania na kuhingura thoko ya kuria Githurai ni imwe ya iria ciakitwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu kuratuika ati he mundu urakamana thara wena ni gutwira kana uranyita mbaru horo ucio niguo ukoretwo ugithie thiini wa weekend ino yothe wacoka ugatuika mundu gutwo President William Ruto oka thiini wa kirima na kuretwo gikinyiria tafarira no athie kuria kungi kuretwo akiambiriria tafarira ingi njeru no guku gwatuika okacemania na atongoria gwacoka gwatuika niko kwa kiraunji iria cikoretwo ciiko na iria ciekitwo na President wa hau gabere hihi we ni junior romani na icera riri kuma muthenya wa mbere muthenya wa Jumamothi muthenya wa Kiumia muthenya wa ira na hihi nginya muthenya wa muthi na ni junior ko kirumenera na mucemanio ye kwa kirumenera ya atongoria hihi urari President horo yumene na kurora kirima na njira hana atenema ni arakamana thara wene kama witu wa maithoti wa biumi andu ni marorera makona na ungigwa andu makiaria ni kuga nikio niguo monete projects iria ciothe ciraraunchirwo weekend ino no to guku tu nituronete athite ku launch ma ina guku Rift Valley ni projects iria cirekitwo ni thirikari iria irari ho gabere na ona thoko teyo yari kirio mwaka wa 2021 no 2022 December no projects ilibesa ni cia kiumite farafara teyo ya sagana hinde turathite sagana ringi twina mugathe farafara yo ni arindi koguo ni kuronekana ni ma andu tikunegena maranegena andu ni go pick points mara pick points ugo bururi urathi na mbere na magi pick point ugo ni kuga ati marahe na kindu gitagwo criticism positive criticism na otogodo wa maithoti wa biumi athi kuria Mombatha na araunchire kindu gitagwo blue economy ground breaking ya blue economical model athi kuria Githumo githi nererire anakia ku ati ni maguthie mawira nja wa bururi athi kwao ni ariri horo wake urimi no ndi arokire guku ndari ti horo wa tugwika tio o kuria Kirinyaga araugire ni agucokia industries nigetha anake itumagia mawira koguo andu makiari uguo ni kiria marona na ni mani arakama na thara ni arakama Uhuru ni atwireire ng'ombe thara no mukami ni Ruto no na gikwe ni akiugiria atiriri murimi tiwe muri no at the same time ni tukwenda asoke ringi kirima eke ground breaking of projects nigetha tutuikie ati oni ithu kirima tuna development tando ithuwi ni ithu twamuihureirie gikabu ntwendaga muno twambatirie baba kirima ndani ndatwari nake tugithiuruka guku no kurai stiakiganire koguo ni treciria ni aguka eke ground breakings of project naga gwika uguo ndoka akimenya miaka itano ti mingi tukamenya kana tugakiri new contract nagua nega muno makiria ni njwenderetie no we mwerekera munene muno makiria na ciuria ni nyingi muno makiria ana njuna tuko tukiarania na atongoria nginya muthenya wa rucio na muthenya woke ni ndo maundu maria megukwo magithii na mbere tondu ni njui muthenya wa rucio ni agakorwo kiri na atongoria nginya atongoria mbeu njithi ta inyue na aria magagitongoria a youth nigetha mugithikiriria na mutwire uria kurathie na mbere tondu mungiaga hau gwiciria maundu no makihingica ni mwagithie kuria mutunyitire wega na muthikiririe wega nigetha tigakohe kaundu gothe ge uturuga ata mbeu njithi cia kirima
na njore no maramwirorera muno makaria mwena athuri aria ngita mundu gwitwo Faris Jane na andu aria angi makire kuo na nginya mundu gwitwo Elijah Njoroge wa Mititu na aria angi othe ne njue ni marakoma kirumira. Asanteni sana, muthie na mbere kunyitira mbeũ njĩthĩ na njamba gwitwo Maina wa Chipo na no iranjira ni gakinya kuu na ni ikinyite na maundu macio mothe no tugukorwo tukimetha macokereri nigetha matwarĩrie. No ngwenda tucenjie mwerekera wa ndereti no tucoke riu he githomo tondu ngwiciria haha andu makoretwo makirite no makoretwo makirite hihi ni undu wa kuhinyiririka kana hihi kwaga kumenya uria kurakorwo gugithie na mbere. Mundu gwitwo Professor Emmanuel Munavu ni akorirwo agicokia kindu gitagwo report yake president na president yeko akimerekereria ne njue yari na maundu maingi muno makiria na ngwenda hiyo ukorwo gituthathaurira na muno makiria tukiambiriria ngwiciria kindu gitagwo finance model. Ngwiciria ni kindu gikoretwo kihingicite mu Kenya na njira nene muno makiria. Thaa ici ndiraragia na njambira thii gukorwo ikiingira university ndiramenya uria kuraguthie na mbere ku apply atia gwika atia no hiyo na tutakinyite hau ri turanie placement ni rekirwo ni andu metagwo kusips turanie atiriri uronire placement ino ihana atia kwina horo ucio wa TVET gukorwo makiongerereka na kwina horo uria wa aria maragithie kure thiini wa university na ndaigua nginya angi mari na no matinona kanya thiini wa placement ino niki kirathie na mbere mugayukano wa hana tare wa public na private uratwerekeria ku ne gute ciana citu thiini wa system ino ya githomo. Ni ngatho muno o toria mwirori oi university ciana citu ciarike form policy thiaga na nigetha cithie university hena andu mingiraga sponsored ni thirikari na tene body ira gwitaga university no ira kurihagira school fees negwa hindi ria president aigirire ni undu wa gukorwo kwina kurari na mathiri maingi muno ni arehire commission iria irarehire mogaruruku maingi muno koguo placement body itagwo KUCCPS ni iratigirwo na wira umotu wa gwita students universities na ni irarutire wira wayo maracoka marathondeka body njeru iria irikaga iri teithagia kurihira school fees students aya itu tutakinyita haha university funding body twambiriria haha placement about last week Wednesday niguo marekereria report ya ugu andu maihuritie ndina kieha muno kuona ati arutwo 500 aria maraqualified guthie universities na guthie TVETs matikuingira ni turathikaga tukiurania kana ni taringi ni makingirire Arizona University iria twareheirwo ya mucemania no warora no wina twina kieha ta bururi angikorwo rucio rwitu na miario ingitanja kana ingikut Nelson Mandela no ngire ati education is the only proven tool that can equalize the poor and the rich and make them eat in the same table na nituonete githomo nikyo gitumite mundu ta Ruto agoka kuria hamwe na anene sena cia ma presidents agi hindi ria twaigua andu mana 500 matino ya tweyuria ciuria no tutakinyite hau wi tuteyurite magite kuingira niki reke tuone system iria gukite atia hau uguo iria Ruto ingirire ni ugire tugucenjia system ya githomo tukurora CBC and tukurora maundu maigana ona agithondeka commission niyo kire na mendekithia maria iragayanirie students a university into 4 categories category hiyo ni kuringana na muhuko wa muciari kana economical empowerment ya muciari tene turakoragwo na system ya kurihira university itagwo DIC differentiation integration model ama unit haria courses urari hagirwo the university iratumagirwo mbeca moya students igana rimwe 20 mareka engineering tugutuma 20 tukumarihira o mundu ngirigana engineering aya business tukumarihira ngiri 30 mbeca icio cigatukanio magatumirwo raisi urikoraga mureka kothi imwe nowe mbeca iria urarihirwo ni thirikari ticio ta nyie ndirarihirwo no kirathi kimwe ni retwo mean test instrument system hiyo ugwethondeketwo ndukumirora makiria na twerethere wanjiku categories icio ni iriku nega muno makire ne joni tukinya hau ege mene na categories ciothe na horo wa uko andu aya maeko makigeni na njire hano uguo no hi ne gutwira placement izo tone ko gwatuika kwina arutwo 145 aria meko makigira thini wa kindu gitagwo university 144 mako makigira kuria agwa TVET kwina mwerekera mwega wa ucaguri wa kothi na muno makari horo ege mene na competition tuguo atariria horo ya meko makigira thini wa thukuru kwina ciuria nyingi muno makire cirorio
na korone ne kujira kandi horo wa na dirahetia kuratuika ati ne uko kwina CBC ginya kule thini wa university one kuga ati iracenjia ihinda riri ka ne undu acoka gukai thutha wa aria marakorwo makimegera thini wa kindu gitagwo thukuru ici ingi cia secondary na primary kana he gucoka haikari ati tondu ne gutuika kwina aria marathie utiramenya marathie na njira hana ati placement ino aya aria metito universities maguthi na mbere na mutaratara uyu wa 844 no hena students amwe magwitwo kothi na nikoretwo nega system gakoretwo gagithi na mbere sitagwo CBET na especially in our TVET institutions na university ile sitagwo TVET universities hena mutaratara witagwo CBET na CBET iyo niyo CBC ya university haria makoragwo magika ni competence based curriculum magakorwo makirora muno uhoro wa kiria arafundithio uhoro wa technical courses ukira igeranio ati gwakorwo ithu twikaga igeranio cia neki o magika assessment maramba gukorwo mekite presentation magako system ya kigeranio ni njiti na eho na na mbere na ni na thirikari rugire ni guthi na mbere niyo TVETs ni at the same time Korea 844 no irathi na mbere koguo ni the two systems are working together but ina students are again 844 tulio ku ntronire students are marathire universities ni anini gukira aria marengire TVETs tukirora horo wa percentage na 50.9% kana 51% ado ye maratumirwo universities maguthi thukuru citu cia kothi cia moko na 49% mathi universities ni turonire namba yo idropete na bado ya universities aria marathi TVETs yagererekete ni ukuru thirikari ni invested so much in our TVET institution no bado hena mahiti andu mareka apply tutikite kindu gitagwo enough sensitization nikio urakora mundu wina ageitwo kothi ya diploma tikwenda arenda muno nyitano ni interactive na interface ya KUCCPS hena ciuria mundu oragio na ungiaga gucokia ciuria icio wega ugukora wititwo kothi ile utarenda tando hena kindu mwiroreri tungimwerera gitagwo cluster point no korwo wina no ndungika medicine na korwo ihuria medicine UON na nduneka na kigeranio ni twehuririe wi secondary school kigeranio gikiuma ndu ekire kindu gitagwo revision koguo ni kuga onoko no wahitukire ndukinyitie cluster points ya gwika medicine iyo university iria waihuririe koguo no korwo wina noeto noihuritie UON gwika medicine ugikorwo na kinya cluster no tarigi wina ungihuririe JKUAT kana KU no giathire no tondu waihuritie UON makona ndukinyite cluster point icio makarora kothi yake waihuritie ku ya gatatu waihuritie ku akorwo waihuritie ya kana TVET magago press directory TVET tanu automated system koguo nikyo turonire hena ando aya ngirikenda aria marenda guthie university aigito ngika research ni gukorwo ati matia kile kindu gitagwo second division kana meka matiari makinifu tondu mundu wothe ni akenda guthie university ria arenda no ndanarora kana ni akinyitie requirement no haroka ugakora hena students aria marakinyitie guthie universities marenda guka TVET magakorwo make preset on the system no hena anini ao aria makonaga tanie nini ndete to university ndakinyitie no ngirora ngiona kothi ria ndathi gwika university ndete to education warimu prefer guthi gwika engineering at a diploma level no nie ni by choice no hena aigini gukorwo by lack of knowledge wagi wa umenyo magi press kiria kibona kimani turani atiriri ni wira wa gukorwo magifundithia aruto tondu nitwakorwo twina thina muno makare ne guririkana na ningi ihuria kothi iria guthie guthoma thiini wa thukuru uthie kuria cyber ini gwika uhoro wa research ginya ne kothi iriko cirehaga wega kothi ciekaga na maundu ta macio no wakora no make the wrong choice akoko ginya hena thina muno makare waingira thiini wa university kana thiini wa college ne kunjira maundu macio kana matuire tondu urarani na atongoria cio uhoro wa gucenjia curriculum ria wakorirwo gicagura ni ikoragwo i process ingi ningi nditu muno makiria uko gicenjia ndika maundu mau no mature ginya hinda riri tugwika atia nigetha tukorwo tweheria gap ino ya ate murutwo akorwo gicagura kothi iria akorwo akienda agikorwo ni etwo ringi thukuru iria etwo no akorwo gicenjia tondu kwari ginya no horo cio gucenjia ringi ginya university iria akorwo githomera no ni ko i process nditu tugwika atia nigetha tukorwo tukihuthahuthia maundu maya na mukenya murutwo nigetha akorwo akimenya uria ngika ginya horo wa gucagura kothi tondu gwiciria handu na makorwo magitera ikinya na njira nene muno makiria ni ngatho muno karia ni topic imwe nditu muno
tando ukoraga mundu ni hena indo nyingi ararora na ararora kana kothi kari hatia kana ni endete kothi iyo kana talents yake na ni wira wa thirikari hindiria students aitume kuma primary mambiririe gwika career guidance onoko mushari ni ara play a role ni wira wa thirikari ambirie gukufundithia andu na ni body ile itaga placement ni agirwo gukorwo igithiuruka all our secondary schools igika career guidance na kumonia system ya kuihuria nigetha makihuria magakorwo memoi njiriria njega muno nigetha ona githisa ibeyo kuihuria ni urafundithia mundu wa cyber ti mundu wa cyber amunia na kungikorwo hena we mundu weka mahitia hena kindu gitagwo transfer window no togo akorwo kiuga ni very difficult gucenjia kana ni very hectic tano no nginya ugire marua thukuru iyo utore ku naku nitogirwo ko tuki integrate system ino na technology no ko marugira ni kwambiria gwiko integrate na technology ati uyo ogo waihuririe thimu-ini yaku no wihurie wigwa kugucenjia as long as nukinyite cluster cia university na university ina open slots tani koraga tadu UN ndungihota kuingira UN tadu andu ngini audit maihuririe kuna makihuri no anga gukorwo hena ungikunda gucenjia university to simplify that system no tukoto giteithia wajiku witu akithie ekikothi university ria renda at the same time uhoro wa kothi ni magereti kunyanyihia urito wa kuma kothi A to B na advice under the funding uracenjeria o wa poto ya kusi na eka reflect instantly tano ciothe na sira integrate ro ciratwika one system kugo ya approve kuria kwa KUCCPS gucenjia from tugira werete to medicine urenda gwika surgery wacenjiria haria poto ine no matigurite poto ya kusipsia higuru ya transfer na manugire mako higura wiki no defectaga directory or other government agency bakabina ngania ni huria nyabiria process ya thie through na ito university iriku aria mehuri tukugo hida ni riguka andu message no haria ha universities bado no hari tugucenjia nturoria thirikari ugo marageria gucenjia within the same institution make it easier gucenjia bado universities tadu murutu athomere kuria renda iria renda ikonia kinyitie requirement reke njuri kiuria gitonde uragia muno makiria negoririkana he kothi imwe ndakorwo ngienda muno makiria yo memerekia na ngigi to mundu agicagura kothi thathatu ngwiciria kaundu ko no eko gituire no wakora waingira thini wa university for example tuge twina macero na macinde muriro wakora cluster point cia guku ne ngurani na cia mwena uyu ngino kothi ni imwe bururi-ini umwe na thukuru ici ni imwe wahituka certificate imwe niki ko gikina gituma kugena ngurani ino gwiciria noguo kuhana wakora engineering ni urenda guthomera wi thukuru wa UN na mundu uria wi KU wakora stiraringana ohoro gimene na cluster point niki gitumaga cluster points ni njira ya gutuma students maigi mapreso university ni undu wa uria taranyita horo wa cluster points wajikwe shoshu witu kuria githunguri no age kunyita kiu na system iyo ibisa wona factors nyingi wa mbere andu ngiri menda guthii guthomera UN kugo clusters cia UN cigakorwo ci iguru muno andu utukani the best nigetha manyihie tandu mundu wothe matingihota kuoya andu othe cluster points cia thukuru iria ci kuraihu na Nairobi cigakorwo ci thi muno nigetha mundu uria nekiretie muno gwika kigeranio no ndekire wega na bado nerenda gwika kothi yo na really determined gwika kothi yo no athi amikire na kuria Githumo huko Garissa University tatandu ni anokorwo ena iyo no ahote gwika kothi iria arenda atakinyite cluster points kuko ikorwo ikihe mundu kamweke gake not university area okwenda but at the same time ena university cia science and technology cluster points cia usikorwo siguru tandu nicio cimejite in that faculty gako ni the best na mundu othe nderenda guthiko ugakora na sisi ingi cluster points cia business tanu niyo mamejite in sigakoro siguru muno ku tanu niyo ira offer the best in business courses ugo hau niho difference igagirira na kurigana na bado na equipments iria cia thukuru iyo tanu thukuru ina machine ici ciothe ciguko cia wega iria ciratuma mwiroreri atuone igukora na cluster siguru tanu andu ingi ni makwenda guka na ni marenda bado kuoya the best in the market
na nigetha ayage mathie thukuru icio ingi citigarite na hega muno makiri no agweta kindu gia bata muno makiria ugathie thukuru etari na system njega thukuru etari na indo iria cikinyaniire ikiro na ne kuririkana hende toragia nawe off the camera na ngakuria niki ko githie na mbere tondu wewe mutongori wa ayuthi ama makiria aria me thiini wa thukuru na muno makiria kindu gitagwo TVET jo ni cemanĩtie na aria angi makiri mukiro uri ungi wa universities Faris Jane na muruguto mutito wa Njoroge na inyuothe muri ma engineer gwiciria ni mukomo gicemania hana hari ugakora kwina breach nene muno makiria warora hihi mundu uria we thiini wa kindu gitagwo college no mwana uyu ungi mundu gwetwo kana aria ma thiini wa kindu gitagwo university wakora hena gap nene muno makiria na mothi thiini wa gwetha mawira wiguo kiro reke tu wewe wa college gitumi tondu ni agereire system na kindu gitagwo competency ugwiciria uhoro wa tutariria wa kindu gitagwo CPET ni uko giteithia aria magoko magithie thiini wa university na njire hana atia na muno makiria ukorwo makia kana ngurania uyu guthie thiini wa university na ukorwo kigerera system ino njeru ukorwo ihana atia na andu aria marathie kuria thiini wa TVET na tukurehe wigananu uyu atia aria turi ha mundu gwitwo mutongoria gwitwo Nelson Mandela aroma makwega kuraga tugwika ati nigetha hakohe na balance ya arutwo acio eri kama witu andu ni kwa maga umenyo kwa kwerewa difference between kothi ya diploma na degree negua mabũrũri maria mathiĩte na mbere mũndũ ũmwe wĩna degree ya engineering agĩrĩirwo gũkorwo ena andu 25 thi wake mekite diploma na diploma yo agĩrĩirwo o mũndũ ũmwe wĩkĩte diploma ena andu angi 16 mekite artisan kana certificate no na system ko goka kabito no ko Kenya Ministry of Education kana thirikari dekoretwo igika sensitization enough nikionaga kwina ubambe between uria wikite diploma na certificate ona mawira tugithi gucaria mawira maita maigi tukoragwo tugicaria mawira mamwe no tutiagirwo gukorwo tugicaria mawira mamwe mundu wothe wikite degree especially ya technical course na nicio engineering agirwo gukorwo agicaria wira wa supervisory tando training yake na skills yake sikoragwo si supervisory we wira wake ni gucora mapu na uyu gucora mapu ko design no uyu giwikite diploma na artisan certificate ni implementation ya maundu maria maguthoreirwo na maguthondekeirwo ma office iyo niyo system iria yagirwo gukorwo ho universally no ndu haha Kenya tuko ndu gukorwo twina andu ingi athomu wakora mundu wikite degree bado ni arekuria wira wa diploma agathirwo nikio akukwirwo tukuoyo uyu afukana ona aria marandika na makoro matire na umenyo ucio tondu andu ni andu human resource mekiri matutikoretwo na system kaukairo na nikairo ku introduce education system ini itu ngira mundu akimenya ndirenda guthi gugeka atia taru hena andu mendaga kuga ndirenda guthondeka ngari magathi mageka mechanical engineering na gutiri hindi agathi guthondeka ngari ru na hiyo niyo yari passion ya tondu we aguthi guthondekithio uhoro wa co design na tronire no andu tacio Faris Jane agĩkorwo agicaria wira kuria Mombatha kambuni ya assembly ya Mobius na Mobius niyo ngari ya mbere guthondekerwo Kenya kana kuria ngari cira assemble kabuni gisia makanya makoni ko magiru mawira mao mari no mundu ikite diploma no waru korwo makira garages sito gari cia thuka ukoro niyo meku onoko tio maguthondeka literally niyo mara supervise ku iyo niyo system ya githomo iria ikoragwo acceptable universally nginya guku Kenya no gokaga thina ga ukorwo tuti thomithitie andu itu wakiri thirikari ndu kuona gap iyo nironire introduce CPET courses nigetha mundu uyu ku bridge that gap ni ya diploma na degree na ni ikoretwo igika wega no korwo nirani na mathina maingi hindi ya thirikari iyo rathirire tondu tutiramenyaga kana ni guthi na mbere kana ndi guthi na mbere ndirabanditwo wega no thirikari ino iho no control horo wa maundu mangi ma funding horo wa CPET ni ugire ni ku embrace na ethina mbere kumetua kothi njegega nigetha tutigakorwo tuki students akirorwo muno kigeranio kiria kire kia mwisho university akorwo akirora performance yake yothe ya miaka yothe ina ena technical skills ena know how na ona kigeranio gikiuma gikomaga na uguo technical skills yake ena percentage ciganona kwa he grade na ena kina nigetha mundu ona githi gucaria wira akorenda mundu wa technical ugakorwo mundu yo
karatathi gake ni accelerate muno technical akorenda mundu wina theoretical knowledge ukarora hau gwa karatathi gake na hega muno makire tondu digiri merago inyu no maratathi na maundu ta macio ngui no watariria hega muno makiria agwiciria ingiko ndi president ri agwita handu nigetha umurike maundu macio tondu gwiciria ntukwenda system ino ikorwo ikingira thiini wa mathukuru maitu thiini wa aria marandikana mawira tondu hena thina munene muno makiria na kinyarano kiu na to uhoro wigimania na engineering to wako gitari gwiciria ni kaundu gekuo muno makiria ni hakohe na bara nene muno makiria gatari kanathi na ndagitari gwiciria wana igwa ndeto yo na gwiciria ni direct ni gituri ikara haha thi tumena koreria muno makiria no ndere tumurike kindu gitagwo new funding model gwiciria maitu ndari anyita coco ndari anyita na andu ingi matire manyita uria kurathie na mbere andu matire matheru ngwenda utu break it down to roi uhoro wa less need tukai uhoro wa need extremely need na aria nginya maretwo uhoro wa vulnerable aria riu mahinyiririkite fiu muno makiria ikero ici twambe turania atiriri ni ikero njega cia ko tukigania andu aya toguo president arakorwo agitaria ni uhoro wa kuiganania andu do you feel ni uhoro wa kuiganania andu kana ni ria andu mara marako makihula model no marauga ni kugania andu aya kuringana na hihi muhuko wao na ni gwiciria ni kaundu kiega gukorwo andu magikinya handu ta hau murata wako witagwo Jude Jomo wa kuria Kiambu ajirire ati education is the passport to the future agisoka akijira change is the only constant factor kana kuga githomo niyo passport kanyam karia tigarira nako ndege to our future no bado Mogaruruku no nginya makorwo meko hindiria thirikari twagire wiyathi kwa na system ya githomo moya gioka kimeseje gitweka 844 ona uhuru ni ragire gucenjia rarehe mutaratara ro wa CBC koreto kwina changes kogu ona thirikari no irathi na bena ku implement changes kogu no nginya gukorwo kwina Mogaruruku no Mogaruruku maya wajikwa ke yuri atiriri are they for the betterment all for the worst kana ni guthukia turathukia kana ni kwagiria turagiria Mogaruruku maya mamwe maria ingenda kwerethera wagio kuria aria twirorera ni horo wa mbeca cia kuriha na nituoneka ni kisirangerirwo ginya gatheti ya Friday niwega high school ni marongererwo no nitukumeja muno na university naguo tene thirikari rirariho iratumaga mbeca kuringana na ciana iria ciatumwo university na system ile etagwo differential unit cost na thirikari no iraingirire na inaugire ntugucenjia system ile turehe mean test instrument MTI ni kurora muhuko wa muciari wa student uyu naguo tukarora atiri mwana uyu ni wadigwa kana ti wadigwa tukarora ati mwana uyu muciari wake rutaga wirori tukarora mwana uyu ena aciari ni disabled tukamu categorize na nigetha mundu uyu categorize uguo tugwitia pin ya muciari KRA pin tutakana ni haga igoti tugwitia death certificate ya aciari angiko ndari ho nigetha tumenya kana ni vulnerable kana ti vulnerable na hinde mararorire uguo ni marathondekire categories inya na ya mbere niyo ireto extremely needy na ya extremely needy ni student uria atari na muciari ono omwe kana niyo twitaga ciana cia ndigwa category ya keri ni ya vulnerable doga sorry vulnerable ni twambiriria na vulnerable no ya muciari muruto uria atari na muciari othe eri kana niwe wadigwa ya keri niyo extremely needy uria ena disability kana ena muciari o mocio nginya pasite ya gatatu niyo retwo needy na niyo a students niyo akenya gimago aria maciari aria matari mena mawira manini kuria thi aria me a single parents na hao no ndo na akenya gimago arafu ucio ngini less needy ni muciari kurigana thikari mundu wothe ura and kuma ngiri 100 muciari wake kwambata na kurongo no we category ino na niwe uriri hagiro mbeca iria nini muno tukirora system ino ni njega na ni njuru wa mwego ciro ta wa mundu niguo ku divide student kurigana na muhuko wa muciari no ikorwe ina long term effect tungiaga gwiciria wega system ino tondu kindi ya gwika igeranio urikoraga andu ciana cia aria mena mbeca tondu hena kigina kiriri hago ni aciari akumuciari ndonete mbeca icio atikaga igeranio naguo ni ta system ya appetite kuria South Africa
na nitwe hau igya gwicirio wega no at the same time system ile rari koretwo ho gabere ni rarehete mathiri maingi muno universities makinyite bilioni magana matatu 60 billion in some of the institutions koguo nturagirwo gukorwo na change na change ino the native kira kiareho the implementation igya ko implement wega ni gukorwo na negative consequences to our society but at the same time egecirio na implement wega ni gukorwo injega hena kindu gitagwo corruption system iyo twaderethera mwana wa muthini agikio category ya less needy hena gathina koguo thina witu ti system iyo thina witu ni implementation of the system wakerie thina uria munene muno na duha twita student leaders turagitanira ibuothe ni kuongerera fithi kibaki aigira ni aturehire kindu gitagwo free primary education ke uhuru hiderari kwarehere 100% transition to high schools na abiginya to TVET na university president uyu weho ni we hadoa hodi na mbere aratucokirie makinya thutha kuongerera fithi ya kothi cia moko kothi cia biashara kana kothi cio the university na nitwaigwa twina kiha muno tando tukeuria rucio rwitu ruhana ati inge quote the former president the aragiria ndusagana ni ugiria atiriri Kenyatta agikua aciari tunona no mugi uguo matiari ha thukuru nginya secondary kindiria moye ingirire no warehire oro wa school fees na ni hinde miaka yo 24 ya ariho na niho twacokire thutha muno bururi tando wa gukorwo tutire na andu athomu Kibaki oka akirehe system ya free primary education na nikyo tuonete andu ingi ni athomu muno na hao niho thina urokira to make sure at education if this system is not implemented well it take a privilege for the rich then for uyu ukorwe na gathina muno turanie kirege ke bwana Kimani ndirana gathina wa gatheti yo wakorwo gikutia Friday gatheti ya National Dome na gatheti ya The Standard ni aganetio wega muno makiria na gatariria horo wa ginya mathire maria mono yakorwo na mwakirikia thukuru na kuratuika na kiheo capitation iyo no warora haria turateithio ni kindu gitako help no warora tha ici ni ta murigo uyu ko kiongerereko kari mwana ritiga muciari ni ureherio no tuge murigo ni ureherio hari muciari ukaigirwo hari mwana thutha wa kurikia to no kuretwo kwina maundu maingi muno makaria ne njue thutha wa kurikia nonaga murigo ule mundu akoragwo naguo wa kiriha mbeca ici warikia university kana warikia college uko gicokia mbeca cia kindu gitagwo college oho turania atiriri tukoretwo na mathina kuria gwa kindu gitagwo capitation uko gukinyira mathukuru na oho horo wa help twanona nginya nyumu kumira barabara uko mugitetia horo wa mbeca ici tugwikate nigetha tuge na balance iyo ya andu akorwo makinyirwo ni mbeca ici na muno makiria uhoro ucio wagimene na thire ukorwo kinyihanyia to ndarora nginya kuria gwa vulnerable aria megwitwo less need kwina percentage ukaigwa 78% niyo bararehirwo 18% ya muciari kiuria kinene kwina aciari matego makinyira nginya 18% iyo ni murigo turahuthiria wa njiko uyu wiretwo less need wiretwo vulnerable kana hi no gwicire uko kwina gathina thini wa system na githomo otogo aria ni mani kwotota gathina uhoro wa capitation igakorwo ndekinyaga thukuru on time waki agikoni kigena kia help which we always say help is not help help is a loan and we are going to pay with interest kana nikigena wa komberwo na ni ukariha na interest ndekinyaga thukuru on time if was a idota student leaders tumire tunegena nginya rimwe tugakorwo turakoso guthi mabarabara taro thirikari ndenda kuririkiria kigina na system ino njeru hadwa kunyihanyihia murigo uyu ni kuongerera yongerera tando category sisi dauga o category irihagirwo kigina tofauti category ya mundu witagwo it's vulnerable na niyo ya mbere na rihagwo turero ni rihagirwo 100% ni thirikari not 100% ati muciari student ucio dari rihagirwo ekuga muciari dari rihagwo ciringi onemwe no upkeep no thirikari ni ri murihagira 83% 82% nake agakomba kigina kia 18% nile tukia 100 na tukirora takothi imwe weka medicine haha university yake iyo ni ngiri
720,000 mwaka umwe thirikari ni iri kurihagira 500 ma 60 uyi category ya vulnerable nawe ugacaria 200,000 cia tigara ci roni ci help woya roni rwa 200,000 ni ukariha mbeca icio thutha wa wariki na wika medicine ni miaka 7 koguo ungika 200,000 ma 60 miaka 7 ni gukwira icio ni mbeca cigana iyo ni 1.4 million ukirikia na warikia tariki ndukona wira he hau bado icio ni iria cia the school fees ni uri he go ngiri 46 wa ngihuria ci help ngiri 46 sigoka ci upkeep ugiongerera he iria 200 wongerera wike mathabu na miaka 7 mundu ucio akirikia uria wa muthini muno uria mwana wa ndigwa agukorwo na thiri wa 1.78 million na ndari wira akirikia ugu university tene akorwo na thiri wa 200,000 na icio nsigirahirire hikire kahora no hindire twaigirira murigo uyu wa githomo kwi student twa mutu wa ngombo ya maroni akiambiriria wira akambiriria from negative zero na ni negative 200 na kuguo akimakiambiriria zero no cio ni uri urarehirwo mbeca iria nyingi muno tungithi category ya mundu uri uretwo less needed thirikari iririhaga kigina kia around 55% isi 45 ni muciari na murutwo ona tifo iyo ni ya needy uyu thirikari irihaga 38% ya category ya ciana cia student uyu rari muciari wake autaga ngiri wira na ngiri igana anake muciari kari 7% no akuoya roni student uyu rwa kigina gia 53% na 53% ya ngiri 700 ono ngika 50% ni ngiri 50 o mwaka miaka 7 ungika mathabu macio akorwo na roni rwa 2 million na thikatire difference muciari eci utonga wa muciari ni wa muciari ti wa ciana hau niho thirikari itarenda kunyita naguo nega muno makaria ndero mugeni wa mudugudu PM ni akinyite ndigora turi ndagika ciake tondu ndereti ino ni ndaya muno makaria na tuko tuikati no guhoya ndagika cigana na tuko tukimurika maundu meri thina uria ukoragwo wi muno mukuria university gwicirio na ti horo wa fithi gwicirio ni horo ucio wa kiu ni kiuria turiurania haha tumenye comrade tone gutuika kwina comrade power na horo ginya wa kwina malunch na maundu macio mothe comrade ya maiko magiteithio tia no kiuria kiria kinene muno makaria kirangia meciria tonto akinya handu tuhana ati public nimekororwo private matikororwo private ciana cia bururi uyu ni othe makoragwo mena mbia aria mathiaga private kana iki giatuma guko kwina muthutukanio ucio wa andu aria me private na aria me thirikari na ihanya wa mbere system iyo njeru ikwin iria rathira he na ho mbere aria maigire na system iyo nguru maguthi na mbere kurikia nayo na aria makugira mwaka uyu ni makugira na system iyo njeru kuga mundu tuothe guthi private university I was considered self sponsored student arihaga school fees 100% ni kuga ati mundu ucio arihaga ngiri 700 o mwaka miaka yo 7 ya medicine na kone ni education arihaga ngiri 200 miaka yo 7 ni kuga ati thirikari iria ratumite the same government niyo yatumire andu ma invest in private university makigura infrastructure tukiandika arimu ni twa uraga wira kuri andu ingi akorwo andu matiguthi thukuru cia private mwana wothe Kenya ni mwana na regardless of university iria thi korwo ya thikari kana tari ya thirikari ni agirwo gukorwo akigia education because education is a basic need it is not a privilege it is a right it is a need na regardless of kuria thomera ni agirwo gukorwo aki make sure ni athoma na githomo kiega agiona ngirikiriria students all the anema ku the university niwe akondo kinyitia nduri na miaka 18 kana nduri na gibandi no kwamba kuihuria roni kuguo percentage no tukwaragia ya 13% 22% ego cokio nyinge kwi muciari kinyokagia gibandi kuguo mwaka wa mbere mundu reka medicine aukorwo category ya less needy aukorwo akiriha around 53% toto yo wothe hatari kigina kia help izo ni kugania neri itagwo
aritagio 300 ma kindu mwaka wa mbere atarite school fees tajira atiriri mwana wa Kamau haria kwaregi no afford gwika medicine na system iyo asha muno makari ndaigua tani ingiambire guikaikara nginyia miaka no ni sawa ti horo kiuria kia mwisho ri kwina horo wa TSC ni undu ndakori ungiona niki kirathie na mbere to mogaruruku ma ndeciragia ni mohoro wa CBC na maundu maria mangi na ukahana ta horo wa TSC ona guota wa hutio nginya horo wa gimane na kitu gitagwo quality assurance riu arimu aria nene kana head teachers na principals matiriko magicokia ciuria kuri TSC maricokia horo wa quality assurance kuri ministry ya githomo ni undu mwega uyu hihi kana system iyo ni hana ukoro njega hanini tadu maita maingi minister no ke one principal director wira no tadu hiring authority ni asabu to hiring authority ugakorwo ati kwina ka disparity ndangi mwiria kindu kana ona uga action yoyo tadu Kenya ni maanegena na minister you need representative of the people through the presidency dagi kodu at the same time quality assurance ni kugati mwalimu uyu ni ararorwo hena system ya thondeko ya ku make sure ni ara deliver na nginya ni ratigira gwitwo principal ni rathondekirwo ritwa ringi no kiuria kinene ni giki ona wacenjia ritwa na wage kumuriha wega mundu uyu ndari deliver nitwambe turore mushara ya arimu aitu na nato wari mutu nginya thigari citu nigetha makorwo me motivated kuruta wira nigetha ugika kumuria atiriri kumuria ciuria cia quality akorwo ni murihe wega muno niguo ndakena muno makaria muthuri witu Kimani wa Wachira president wa TVET kwina ciuria nyingi muno makaria ndina cio mutu-ini wakwa na ingistumitwo ha nyingi muno makaria no reke twikire koma direct tutinarikia tondu tutiarĩtie horo wa CBC ya na niyo andu marakorwo makienda muno kuigua nginya munyarari ya guku gwitu mundu gwitu wa Karoji ni arenda kumenya horo wa CBC ino araigure ningi irathi ta cia garuru ambe kwina comprehensive na maundu macio koguo ni tugwetha muthenya ungi twarire giathi tuthie na mbere kumurika riu twamurika horo wa university na njira ndikiru muno makaria na ciari ni makena muno makaria tondu hane ho haritu ani hindi andu marakorwo makiingira thiini wa thukuru ici aria marakorwo makiingiria ciana thiini wa university odo mona TVET no hindi wege twacemania tondu thukuru ndiramenya ni cirahingwo hihi cikihingurwo kana mbere ya cihinguritwo ko tukimenya comprehensive horo wa secondary horo wa ki maundu macio mothe tuka tumurike na horo cio wa TSC kwina maundu maingi muno makaria na horo wa nginya guthomia aria andu metagwo arutwo twacemania tugakorwo tukiaria retio rathimo muno makaria na gwitikira ugakora na ithuĩ rucini rwa umuthi ucio ni mundu gwitwo Kimani wa Wachira ndakiona andu aingĩ muno makaria ni magithii na mbere kwirorera mundu gwitwo Finton ndiragoragwa ndereti ya umuthi ne njega muno makaria nyari gwitwo Karojira gwa twi hamwe muno makaria ni kwa msturagwo present na ndona gutoka wajirwa twi hamwe muno makaria na ndakiona mundu gwitwo Newton Munene ajirie gugaithia muno makaria na mwaria marathii system ino turakorwo tukiuga athomagira kuria mwena wa Kiambu arajirehe kuria kundu gwitwo Kirigiti aruga gugaithia muno makaria ndakiona njamba he message gonete ya mundu wa Finton asante sana andu aingi muno makaria magithiete na mbere gukorwo magituma ndumeri marakiuga direct ni ya korwo ikimanora na njira ya mwanya muno makaria tukinyie hau ndigire mundu gwitwo PM wa Baria wa Mera makiri na muthuri gwitwo Martin Ngoge nigetha magikoma magituterefa horo igimani na kindu gitwo fashion and design tumenye ta yeno ethia na shati iriko kigoti githia na shati iriko ndona wetora nyita system yo wega muno makaria twirungarite takareithia asante sana tugakorwo tugicemania muthenya wa rucio thiini wa direct ege na muno makaria thiini wa tafarira Kiumango-ini no ndi no turicemania Mera ho thiini wa mohoro maitu ma thaa 7 ngondithĩrie muthenya wihuritwo na mwago njitagwo Kamau wa Githinji goodbye.